Harĩ gũthuthuria na gũkũrana nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ thibitarĩ-inĩ wa Medhill, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ũthuthuria wa thũgũrĩ ya higo ũrĩa ũkuoya ihinda rĩa thikũ 80. Thibitarĩ ũyũ ũkuruhanĩtio na kwagarara watho wa ũrigiti kũrĩa marakuruhanio na thũgũrĩ ya wendia wa higo mũgarũ na watho. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra kwenjera ndeto ĩno makĩrũmĩrĩra watho na macũngĩrĩrio kũheana riboti njithĩranu. Basically what we are going to look at is assess the legal and ethical integrity of the transplant processes that are going on at Medhill. Also, we are going to examine the role of foreign nationals. Hamwe noguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire ũthuthuria warĩkĩrĩra na thibitarĩ ũyũ wonekane na mahĩtia nĩ ĩkarekereria riboti ĩgiĩ makinya marĩa magatacũkio itemi-inĩ rĩa kũgitĩra sekta ya ũrigitani. Any other person who could be having any other information is free to appear before the committee and share that information. So what has now happened is a committee inquiry. Maya magĩthiaga na mbere, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medhill nĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie gũthuthurio na kũheana ndũmĩrĩri o yothe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrabatarania. The Ministry of Health has the capacity to understand what we are doing. Thibitarĩ ũyũ weteteire na kuga makoretwo makĩheana motungata matekwagarara watho na uguo marĩ na ũma atĩ matirĩ na ũcuke wĩgiĩ motungata marĩa maheanaga. We are clean, our processes are clean. We have all the records to confirm that our processes are clean, and we will have an opportunity to interview our doctors tomorrow, our specialist doctors. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arutĩire mũkana kanjũ ya kũheana marũa ma ũruti wa wĩra kũrĩ arigitani nĩyo KMPDC na kuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkio manyitĩkana makĩheana marũa kũrĩ arigitani matakinyanĩirie ikĩro cia gũtungatĩra mũingĩ. Where was the leadership when somebody was doing organ trafficking in Eldoret? I mean, the leadership was there. Am I right? Ministry of Health not started yesterday. KMPDC was there. Duale arutĩte ndũmĩrĩri thutha wa ndeto kumbũka kũrĩ na arigitani mahetwo marũa ma kũmetĩkĩria kũheana motungata kũrĩ arwaru ona thengia wa gũkorwo matikinyanĩirie ikĩro cia ũrigiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.